aria menjira-ini magioka mwathani mahiũhie na nigetha onao Ngai tũkorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. We mwega Jesu, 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 mwega, we mwega Jesu, we mwega,
na tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gũkũgoca Mwathani amũkĩra rũgoco rwitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibithia ũrĩa mwĩ nake, karibisha ũrĩa mwĩ nake hakuhĩ ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No mũgeithie ũmũrie ahana atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen.
ũmũthĩ nĩ tondũ nĩagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku, nĩagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩagĩrĩire kũrĩ bamĩrĩ citũ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ igua nĩ ũkwambararia Ngai, igua nĩ ũkũmũtũgĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwambararia, nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku Jehova, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhanana nawe Mwathani. We nĩwe wa kũgocwo, nĩwe wa gũtũgĩrio Jehova. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũtũgĩria mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Jehova. Haha tũkinyĩte nĩ tha ciaku Ngai, haha tũkinyĩte nĩ tũkuonete Mwathani, haha tũkinyĩte Mũthamaki mwega, nĩ tuonete wega waku na ũtugi waku Jehova. Nĩkĩo nĩ twakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo nĩ twagũtũgĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo nĩ twakũneneia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mahinda mothe. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni na nĩ ihingaga kũrĩ arĩa makwĩhokaga Jehova. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani twagũtĩĩa na twakwambararia, twagũcokeria ngatho Jehova nĩ tondũ wa wĩhokeku na tha ciaku Mwathani. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Jehova, nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũrĩithia mũrĩithi mwega, nĩ twakuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Nĩkĩo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega Jehova, ona gũkwambararia na gũgũtũgĩria Ngai, nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ngumo na gĩtĩĩo nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku. Hallelujah Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Gukwambararia rũciinĩ njata ya kĩroko, gukwambararia mũthenya wĩ ihũa rĩa gĩtuamba, na ngwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda. Nĩ ũgegetie ngoro yakwa, nĩ ũhotete ngoro yakwa, na nĩkĩo Kwambararia hwaĩ-inĩ
ona tũgĩthiĩ na mbere na ibada ĩno Mwathani, maũndũ mothe tũmaneanĩte moko-inĩ maku Ngai, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Kũrĩrai Jesũ itũ. Mwathani arogocwo nĩ gĩkeno gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo Ngai nĩ amũhotithĩtie na akamũhe hinya na agatũma tũkorwo twĩ hamwe. Daudi augaga the saints are all my delight, na o mũthenya ndamuona ona niĩ ngaihũrwo nĩ gĩkeno kĩu rĩrĩa Daudi augire ona inyuĩ muwe gĩkeno gĩakwa kũmuona. Amen. So I bless the Lord for all of you, and I'm excited for what He has in store for all of us. Amen. Kahinda gaka nĩ ngũria Mr. Masharia atuteithie na mĩhothi, nake David harĩa thutha aharĩrĩrie rwĩmbo rwa Shosho. Mr. Wanjohi. To give, oh Lord, that they may be givers, oh Lord. Thank you, everlasting Father, for these ones that you have blessed. I bless your holy name. This I pray and trust in your holy name. Amen. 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 Negoria Miss Jacinta adie atoge shosohari ageuka na ke David yagũtwĩkĩrĩra rwĩmbo rwa Shosho. Karibu Mama Skyline. No tũrũgame tũine nake kana atĩa?
ndi sawa Gatushindoire kuona tende ona onangiaga maondo maingi maria mendetwo ni andu onangiaga utonga mwingi ndina Jesu ndi sawa guthera niwe gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene wendũngĩri ngithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ na rĩkorwo thĩ amenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria thĩ ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Karai thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Today is a big day for me. Na nĩ mũthenya wa kũrĩra na wa gũkena. 21st June 2001 mũthuri ũrĩa wanyendete mũno nĩguo ahurũkire. Rũcinĩ tene mathaa 11 cia rũcinĩ. Na githĩ ũmũthĩ ti mũthenya wa kũmũririkana nĩkĩo ndĩroigire heo kahinda kanini tu ndĩmwĩre 201 June 45 hau ũguo na nĩwona haratwarana na 3 AM rĩrĩa andũ mambagĩrĩria kũhoya itho akĩaria akĩhurũka mbũngu akĩhurũka na akĩndiga arĩ bedridden twarĩ nake ũrĩrĩ tũgakoma nake makĩria mĩaka 3 bedridden no kaga kuonwo nĩ ndagĩtarĩ kuma Nairobi Hospital agĩkoma. Today is Father's Day. Nĩguo Apostle. Today is Father's Day. Nĩguo. Cokagĩriai athuri ngatho na mũmende makĩria. Koragwo nake hakuhĩ mũno hĩndĩ ciothe akorwo nĩ ũkwenda thayũ mũciĩ gwaku na akorwo nĩ ũkwenda ciana ciaku igakũhe gĩtĩo wakũra. Cokagĩriai athuri tumia mũrarega gwĩtĩkia nĩkĩ na ndĩrakĩaria ma si ndio? Pamper them no gũtũra ũkenete. Rĩu rĩ nĩ ndĩmwĩrĩte na nĩ mũĩ wega na nĩ ũndũ wa ageni ndona mũthuri itonete gũkũ njĩtagwo Sarah Wambũgua gwitũ nĩ Kĩambu. Ngetwo nyina wa Kĩarie na ngetwo Skyline nĩ Apostle. America nĩguo mũnjũĩ kana tiguo mũnjĩtaga. Rĩu rĩngĩ rĩakwa kwanja no mũtumia ũmwe tu ũyũ ũrĩa njĩtagwo rĩ Agĩkũyũ. Eko. Rĩu rĩ karibu sana
Na kuna mwingine pale akoite ukihitia. Ngai amwike wega na nitwendete ageni na muturehagire ageni. Na itanoima ageni. Apostle, thank you. Ndagucokeria ngatho muno. Na Ngai agutheremie muno. Na kwambaterie makiria. Tondu seminaro ino iroka ndi murathime through Apostle. Ndi murathime. Ndingiaga atatu kana ana maheirwo visa embassy. Seminar. Mena visa. No there mambire guthie embassy makiheo matiokire guku. Moreire njira-ini. Ati moreire ku. Makinya UK marehire ndege ina long stay mathaa mana. Agicoka go connect newe ingi. Ni mukumenya ria gwathire. Moreire UK. Othe na me mawira pastor. Na aciari ao me UK. Riu koguo aciari nacio maheirwo visa, they are very happy. Ona ruhe mutingihura. Ndoiga uguo nigetha rucio rwaku ugateithia mundu. Seminar ikuo, marua mekuo, ko tangioteithie mundu ona waitura. Ngai amurathima ri nake eteithie. Si ndio? Haya. Riu mwagikoma komai na mware o inyuiki mumenye mukaria thina o inyuiki. Ni ndikuria thina. Ndathie UK ndikoga wa kuhe gia kuria na gia kunywa. Ya. Undu ucio ungi ni mwaigua ndiri muthuri makiria miaka 25 na ndi America eno ndi mutumia mukuru na ndokire ndi munyinyi. Tuthomere riri Ayubu 8:7. Muigue atiriri uria ndirenda kuga. Ni Skyline ndena PhD nuko mucietaga PhD ya thina pio 100%. Ngora to ndena thina pio PhD eho. Na ndena PhD ya miaka ino riu wi haha. Mutirakimenya birthday yakwa. Haya. Ndena ici ndatigie mwe ya guthie kuria kwega. Tondu Kenya hete miaka na ningenete. Mathani agocwo. Thikiriria iwega. Ina wanye kitathomera andu aya ciugo icio ihanu. Hallelujah. Ayubu 8:7. Araiga atiriri, ona gwatuika kiambiriria giaku no kinyinyi, thutha waku ni guthegea ugathegea muno. Ni mwaigua riu inyuere ni gucaria muracaria na mugacaria na mathina maingi. Ona riu nyona ndikwenda kwaria cianyu. Ekenjaria aria me mucii back home Kenya. Kwina andu mena thina muno. No thina ucio ndari naguo hindi ya mau. I'm a freedom fighter. Ni moyo uguo. Na ndimuthamie. Na ndi kibande gitagwo Kikuyu, Embu and Meru. Tondu giakiumagarire ona guthi kioro tari na kibande.
thikĩrĩria wega no rĩrĩ thutha wa thĩna ũcio wothe tondũ ona kũrĩa ndagĩthire ndathire o kũndũ kwĩna thĩna rĩ today mũrute aciari anyu thĩna-inĩ tondũ ũguo nĩ njĩkĩte. Mũmarute thĩna-inĩ na mũmende angĩkorwo na inyuĩ mwakũra nĩ mũkenda kwendwo. Today is Father's Day. Aciari na mũno athuri atumia no mwĩke campaign. Andũ acio nĩ maheo gĩtĩo wĩra ũrĩa marutaga, irathimo iria Ngai amahete mũtumia ndangĩhota. Medeitu o ũguo mahana na mũtikamakũme tondũ athuri ti anegeni. Athuri tikĩ na ndacoka rĩu ndĩkĩmwĩre atĩ thĩna ndwĩkaga atĩa. Apostle nĩoĩ karũgano gakwa, thĩna ndũtũraga. Moi ecirĩtie nĩ ekũnina, ndaninire. Haranawe nĩ mũrathikĩrĩria. Na I thank God today ndaiguire Kenya kwĩna convention ya Mũgĩkũyũ. Inyuĩ mũrĩ Agĩkũyũ mũcokie rũĩ mũkaro. Tigai kuoya maũndũ ma gũkũ kana maũndũ marĩa twareheirwo nĩ mũthũngũ, mũririkane gwĩ kũrĩa mumĩte. Na ciana cianyu mũciĩrage gwĩ kũrĩa Mũgĩkũyũ ekĩte atĩa? Kana mũtirĩ Agĩkũyũ? Mũmonie. Kaũndũ kau kangĩ tũrorete Sama, nĩ njega kũmũhe ũhoro wa tũkuũ twĩkagĩrwo gũkũ. Mũngĩhana cumarĩ kana hĩndĩ rĩ mũtiĩkĩre icio ndaihu kaĩ mũkũhirwo kũ. Mwanaka mekĩre nguhĩ cia gũkũ nĩkĩ? Na nĩ mũithuĩ Agĩkũyũ twĩhumbaga wega. Nĩ ndahĩtia na ciana na ti waku we ona ũcio ũngĩ wa mũndũ ũngĩ na nĩ Mũgĩkũyũ, maragĩriai mũkamahe mataro. Na nĩgetha inyuĩ mũthenya wa mũthenya mĩaka ĩngĩ igana ĩgũka nĩ mũgathana Amerika. Na ndimwĩrĩte ũguo rita rĩmwe na ũmũthĩ nĩ ndamwĩra rĩa kerĩ. The reason why ndoka gũkũ ndarĩire thĩna mũno tondũ nĩ kũra ndorie. Ndainũka mũciĩ ngaingatwo nĩ ciana ngerwo coka mami coka US rĩu nĩ tũkũragĩrwo gũkũ. After visa yathira mĩaka 5 ngĩoya ĩngĩ ya mĩaka ĩngĩ 5. No rĩrĩ ndarĩhaga apartment na mbeca cia kuma Kenya tondũ ndirĩ wĩra. Inyuĩ akorwo nĩ kũrĩa mũrĩrĩaga cianyu nĩ mũkoiga kũrĩa mũgathiĩ mwakũra na nĩ mũkoiga mũkarĩaga kĩ. Ndĩramũhe ũhoro wakwa niĩ Apostle, ũcarie mũthithũ waku wa rũciũ wakinyia mĩaka 70, 80, 90. Ona ndathiĩ kũnene kuma 50 years. Mũndũ nĩ acarie kĩndũ akarĩaga thutha. Why? Ciana iticiaragwo nyingĩ. Ona niĩ njiarĩte nyingĩ 4 rĩ nĩ marakĩhe. Mwathani agocwo.
Ndĩrari ũguo nĩgetha ndĩmũteithie. Tondũ stage icio ciothe cia thĩna, nĩkĩo ndĩiga ndĩna PhD, stage ya kũgĩa na ngiri ciakwa 10, nayo ndĩkĩrĩ o nayo. No ĩno ya gũkũra nĩ nditũ mũno. Bwana asifiwe. Ya gũkũra nĩ nditũ tondũ mwana ũrĩa wĩ nake agakorwo agĩciria maũndũ make Wanyeki, nyina Wanyeki. Wanyeki ndagakũteithia no we kĩrĩa ũĩ nakĩo ũmũthĩ, you save for tomorrow. Na nĩkĩo gwitũ tene kwarĩ mwatũ, mũtiũĩ mwatũ nĩ mũtũ, nĩguo waigagwo irio nĩ a mami witũ. Nĩgetha tũkona gĩakũ, na mami athiĩ mũgũnda, agĩcoka agakora twĩna kĩndũ tũngĩrĩ, na athiĩ mũgũnda akahĩhia waru mũgũnda, agatũrehera tũkamũteng'erera mũno, agatũhe waru tũkarĩa. Agĩũka gũtũrugĩra rĩ, tũtirĩ ahũtu mũno. Nĩ ndamũthaitha na nĩ ndamwĩra, tondũ maica monyinyi ndĩnamo, gatagatĩ-inĩ ndĩnamo, makũrĩkĩrĩria mamĩaka 100 nĩyo njetereire. Ndiũĩ kana nĩ gũikinya. I hope for the best. I hope for the best. Tigarĩte ngĩkinya 100 rĩu. No, please, please invest. Na korwo wa ũiru rĩ, weherie ũiru tondũ ũiru ndũngĩgũte. Nĩ ndakena nĩ kũmwarĩria na nĩ ndakena nĩ gũkinyia mĩaka ĩyo 26 itarĩ mũthuri na bado ndĩkĩrĩ oho na ndĩ mwega. Ũndũ ũngĩ, Apostle Jacob. Apostle Jacob. Thegio mũno. Thegio mũno. Na wothe wanatirĩrĩra mwaro. Njĩragwo nĩ njagia ĩkũĩte kũiguĩka. Gũtirĩrĩra mwaro. Ndiũĩ kana mũmenya mwaro nĩ kĩĩ. Nĩ ka microphone gaka ndareherwo nĩ mũirĩtu ũrĩa. Gũtirĩrĩra mwaro. Nĩ mwanake ũrĩa hau thutha. Ũndiragĩrĩra ngĩũka kũhotha. Gũtirĩrĩra mwaro. Nĩ Pastor Jacob ũndutaga harĩa ngari-inĩ. Akorwo nĩ mũkwenda kũrathimwo rĩ, mũtikĩrathimane inyuĩ ene. Inyuĩ ene mũrathimane na mũteithanie na mwendane. Ngũkiuga atĩ ũngĩ, tiga njugire Ngai amwĩke wega, amũrathime na mũkiumagara, ciothe ciakorwo itarĩ na kĩndũ, mũgacoka ciũrĩrĩire. Mũkiumagara ũtheri, tondũ moimagara mwathiĩ kũrĩithia, kũrĩithia nĩkuo gũthũkũma. Ũgĩcoka, ũgakorwo nĩwaiyũrĩrĩria, na kĩu nĩwacoka nakĩo, gĩgatuĩka kĩrathimo gĩaku, kĩa nyũmba yaku na andũ anyu. Tigai inyuĩ mwya US kwĩenda o inyuĩ. Onacio me mũciĩ rĩ, githĩ ti aitũ? Si ndio? Arĩa mũtigĩte Kenya nĩ au? Githĩ ti anyu? Mwaririkana, Ngai nĩ ũkũmũririkana. Niĩ tikũheana heanĩte nĩgetha ndirikanwo, no nĩ kĩgereire mathĩna maingĩ, no Ngai wakwa nĩ andirikane, na nĩ mũĩ ũguo. Mũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mũkamenyerera mũtũrĩre wakwa, ngĩũka kanitha na ngĩinũka. Ũrĩa ngũtinda no mũndũ nĩ mũranũmbũia. Why? Maybe nonga kaũndũ kanini tu ndekire, gagũthiĩ gĩthaka gũtwarĩra imaramari irio. Na no nĩ ũyũ. Apostle Ngai agwĩke wega na akũrathime, na through we nĩ ndeithĩkĩte. Nĩ mũraigua? Niĩ nĩ ndeithĩkĩte. Tiga wacio makũrĩra UK rĩ, ndĩkĩrĩ ona angĩ maigana ũna. Hotete kũruta mũciĩ ndĩ mũkũrũ ũguo ndĩ mũkũrũ. Baba, ĩraga andũ aya ũhoro.
sorry nĩ kũrĩa mathaa ma mũhunjia, and I'm very sorry nĩ gũthũkia. No rĩu rĩ nĩ kwendete mũmenye atĩ mũthuri wakwa akuire June, na nilikuwa nampenda sana. Na gũtirĩ kanitha kĩrĩa thibitarĩ thĩ ya Ngai tũtathiĩte nginya China gũcaria miti shamba. No ũguo ndwagiririe akue, na ndwagiririe akome ũrĩrĩ. Inyuĩ mũrutaga wĩra wa andũ akũrũ githĩ mũtike ũrĩa muonaga. Ũguo nĩguo ndacemanirie naguo. No rĩrĩ, Ngai nĩekaga atĩa? Ngai nĩekaga atĩa? Rĩu mwakĩngirĩra rĩ. Ngai nĩarathimaga. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Mutinye uguo. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Amen. To you, I am blessing you. Take it and take it. Amen. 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 Hallelujah. Kaito shoki gado. Everlasting Father, I thank you and I honor you. Thank you, Lord, for Shosho. I speak peace over her life. I speak peace over her heart. Places, O King of glory, that she may have been wounded. My Father, I speak peace. I ask, O Lord, that the ministering angel may continue to minister to her. And even in her thanksgiving, O King of glory, may you receive all the honor and adoration. I speak peace even over everybody in this house. My Father and my God, that you may remove fear, O Lord. That people and men may be perfected in love. Thank you, everlasting Father, for you are good and you are worthy to be glorified. I thank you, Heavenly Father, even for the minister of the word, that you shall continue to strengthen him, O Father. I thank you, everlasting Father, for all of us, O Lord, that you shall cause us, O King of glory, to listen and to incline our ears, O Lord, even as the Holy Spirit continues to minister to us. Thank you, everlasting Father. I sanctify this ground and this atmosphere. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Kahinda gaka nĩngwenda gwĩta Apostle Jacob tumukaribishe na rohe. Hallelujah. Karibu. Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. Na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩtĩo kĩnene mũno. Ndĩna mũciari wa kĩroho, our father, kũrĩa twakũrĩire, Bishop Joe, twamwĩtaga Baba Sara, nĩo matũhunjĩirie na magĩtũbatithia. Kũndũ twathiaga kũndũ kũritũ mũno nĩkuo ahunjagia, kũndũ gwetagwo Nguthũrũ, kũu nĩkuo ahunjagia. Na ndika nĩwe gwetagwo Nguthũrũ nĩkĩ, tondũ yarĩ go through, ndũkarũgame hau ũthiĩ ũhetũkĩte, tondũ warũgama nĩ ũkuona ũru. No kũu nĩkuo atũhunjagĩria, agĩtũbatithia kabũkũ, na mĩaka mĩingĩ agĩcoka agĩthiĩ Kĩgumo, na nĩakoretwo akĩhunjia ona Kenya TV-inĩ. Na koguo for me it's very very personal korwo na ndungata ya Ngai Baba Sara kana Bishop Joe Macharia Njoroge. Rekei tunyite ndungata ya Ngai na ũgeni, please reke tũrũgame tũmũnyite ũgeni no gũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Kei toikare thĩ. Inyuothe ndamũgeithia rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani agocwo. Marĩĩtwa makwa nĩ Joel Njoroge Macharia.
ndĩ mũhonoki ndambĩrĩirie ndĩ mũnini na rĩu no ndĩrathiĩ na mbere na ndĩna ngeithi nyingĩ mũno cia kuma bũrũri ũcio kũrĩ kanitha ũrĩa hunjagia wa Kĩgumo Peva Church na branch ĩna andũ ta 500 na no tũrongerera andũ kũhunjia na ndĩhetwo ngeithi na kuma kwĩ mũtumia wakwa na ciana na mwaciamũkĩra basi ndĩ wa mũtumia ũmwe na ciana 4 mwanake ũmwe na airĩtu 3 na othe mekĩire mohiki kanitha-inĩ na nĩ athuri amwe nĩ atumia akũrũ ndĩkĩrĩ na mwana ũrathiĩ kũhutia hakuhĩ mĩaka 5 na hau ũrĩa mũkũrũ rĩu ndĩkĩhana ũguo na itoigĩte mĩaka yakwa nĩ ũranyona ũrĩa mũnini gwakwa nĩ wa 84 cio nĩwe mũnini nĩ ngũgatha Ngai na Ngai amũrathime. Jacob baba wao nĩ araheire ngeithi nĩ mwaciamũkĩra mena mami wao na kanitha ũrĩa mahunjagia. Nĩ ngoretwo ngĩrutĩra Ngai wĩra bũrũri ũcio na mabũrũri ma Afrika ngacera mũno na TV-inĩ cia Kenya ikandĩa ũrĩa ikwenda no ũndũ wa Mwathani no ũndũ kona Mwathani ndingĩgĩkinya kuo. Joel Njoroge aciarirwo nĩ aciari na magĩkua hĩndĩ ya mbara ngĩkora ndĩ wika no Mwathani nĩ andeithirie gũkũra nginya hau nginyĩte. Koguo Mwathani ho gũtirĩ ũndũ ũremaga na kanitha witũ wa Peva ndĩ ũmwe ũkoretwo mũthuri ũrateithĩrĩria wĩra ũcio. Kenya twĩna makanitha 7,000 koguo nĩ kanitha ũkũrĩte. Jacob aciari ake ngoretwo nao kanitha-inĩ ndĩ mũhunjia wao ngĩtua baba wao mũthuri wakwa wa kanitha tũgĩthiĩ ũguo nginya agĩkinya kĩwango agĩtuĩka pastor rĩu nĩ bishop. Koguo aya nĩ ndĩmoĩ nĩ manjũĩ. Njũgũna ũyũ tũrutanĩtie hunjagia kwao ndamũceagĩra cukuru primary yetagwo Trinity Maragwa primary atanoka Kenya. Koguo nĩ thiangĩte ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai ndakĩmũrathime mũno na nĩ ũndũ makwa ndihota kũmwĩra mothe rĩ. Jacob rĩrĩa gũka Kenya kana Njũgũna rĩ nĩ ngũheana ibuku nĩ ndutĩte ibuku rĩakwa rĩa nyandĩkĩte ũhoro wakwa na nĩ mũkarĩthoma hau nĩho mũkamenyera. Gũka bũrũri ũyũ nĩ kĩama ndĩ mĩaka-inĩ ĩno no ũndũ ona ndingĩeciririe. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarotire karoto ka mĩaka 23 ngĩrota njũkĩte na matatũ ngakinya gũkũ ngoragia gũkũ nĩkuo mũthĩnĩkaga nĩkuo na ndoka na matatũ na nĩma nĩ ndĩrokire ndinamenya ũrĩa ndĩrokire. Nĩ thiĩte na ndege ũrĩa itarĩ ndathiĩ na mũtungatĩri nĩ manũgamĩire gũthiĩ na ndege cia gũkũ nginya hau nginyĩte. Nĩ thiĩte na mbere ngahingũra makanitha Kenya na ngathiĩ na mbere nginya thirikari ya Kenya ĩrahe degree ĩtarĩ ya gĩthomo honorary degree na gĩthomo ndĩrakĩheo kĩnene mũno nginya kĩrĩa itathomete na ndĩragĩtĩkĩra na obici ya Mangoha na Zaki Kĩnũthia kĩrũgamĩrĩra ũhoro ũcio na university ĩtagwo Breakthrough International University ĩkono Rai nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũyũ ona ti gũthoma. Koguo ũhoro ũyũ ũkinyagia mũndũ kũnene mũno. Ngai witũ amũrathime na amũikarie. Ngwenda gũthoma ibuku rĩa Ruthu 1 nĩ ngũthomerwo na Gĩkũyũ ũndũ tũraigua ruga njega mũno ĩrĩa tũmenyerete Gĩthweri kanitha-inĩ ũrĩa ngoragwo na Gĩkũyũ na Ngai witũ aromwĩka wega. Nĩ ndakena mũno
nĩ kuona maciaro maitũ mũkĩte gũkũ mũkagĩa kanitha ũũ, na nginya ona ithuĩ no tũrathiĩ tũkĩhingũraga makanitha na kũrĩa mataũni-inĩ. Nĩ tũrahingũrire ĩmwe ĩtagwo Northland City PEPFAR kũrĩa Ruiru. Kenya kũhingũra makanitha mena thĩna ta gũkũ, no Ngai nĩ aratũteithia. Thĩinĩ wa Ruthi ĩmwe kamũhari-inĩ ka 15 twambĩrĩrie 15 tũthiĩ nginya 17 nĩ gũtũteithia na Ngai witũ amũrathime. Ruthi ĩmwe kwambĩrĩria kamũhari-inĩ ka Ruthi ĩmwe nĩ tũkũmĩona ĩmwe kamũhari-inĩ ka 15, 16 na 17 nĩ gũtwĩra kaũndũ. Ruth 1:15 nake agĩkĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, tarora mũka wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩ ahũndũka acoke kũrĩ andũ ao, ona kũrĩ Ngai yake, tondũ ũcio onawe garũrũka wĩthiĩre ũrũmĩrĩre mũka ũcio wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo. Nake Ruthu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũningĩrĩria ngũtige atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra, nĩ ũndũ-rĩ, o kũrĩa ũgathiĩ no kuo niĩ ona niĩ ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra no kuo niĩ ona niĩ ngatũũra, nao andũ anyu no magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku nowe ũgatuĩka Ngai wakwa. Na kũrĩa ũgakuĩra moko-inĩ no kuo niĩ ngakuĩra na no kuo ngathikwo. Jehova arothũũra ona njĩke ũũru makĩria, kũngĩkagĩa ũndũ ona ũmwe ũgatũtigithania nawe tiga o gĩkuũ gĩkĩ. Amen. Ciugo icio nĩcio ngũhunjia, na topic yakwa ĩroiga gũtua matua mega, gwĩtĩkĩra gũtua matua mega. Nĩ tũkuona mũndũ wĩtuĩrĩire matua mega, mũrĩkĩrĩrio wake ũrĩa arĩkagĩrĩria na ambagĩrĩria atĩa. Mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ nĩ tũkuona agĩkinya handũ agakorwo ahikĩtio akanina ona ndaninĩte matukũ maingĩ, atarĩ mwana, mũthuri agĩkua, ithe wa mũthuri wake agĩkua, mũriũ wa nyina na mũthuri wake agĩkua, magĩtigwo marĩ atumia atatũ. Hĩndĩ ĩngĩ mũtũrĩre nĩ waragio, no waingĩra mũtũrĩre-inĩ ũcio nĩguo ũmenyaga mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũrĩ. Na kĩrĩa ingĩmũthaitha na ndĩmwĩhoe, thĩ ĩno tũkĩte rĩa mbere na rĩa mũico, tũtigakorwo kuo rĩngĩ, na tũkĩte tũtiokĩte rĩngĩ. Ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ ũngĩka mwega, ũwĩke oro rĩu, no ndũgacoka kũrũnga marĩa ũtekire. Koguo nĩ rĩa mbere na rĩa kĩ na rĩa mũico. Ruthu mũirĩtu mũnini mũno, ona akirĩte ũguo nyaciara we, mũndũ ũratĩa mũciari, toguo maitũ ũrĩa uma haha oiga, ũgatĩa mũciari. Rĩrĩa onire nĩ mehererwo nĩ athuri marĩrĩ, na akĩona athuri matirĩ ho marĩ atatũ, ithe na ciana igĩrĩ, mũirĩtu nyaciara we nĩ amerie, ndikũnũha ũtũũro wanyu, thiĩi na mũgacaria athuri angĩ. Nĩ amohora. No kahinda-inĩ kau Ruthi mwene na matua make, no ũmwe agĩgĩthiĩ, Oliver agĩthiĩ, na mũririkane andũ aya marĩ a Moabi, matiarĩ aya a Isiraeli, aya maumĩte itũũra rĩa Moabi. Na kahinda kau gatagatĩ-inĩ kau nĩ makinya handũ ũmwe athiĩ, nake ũyũ ũngĩ Ruthi oiga aca, ndĩna matua makwa. Na matua marĩa aigire Naomi amwĩrire, tiga kũningĩrĩria ngũtige, nĩ ũndũ ndĩna matua. Thĩ ĩno tũraikagwa ndugu na matua marũmu, na tũrarũgama na kũrũgama wega. Niĩ nĩ njohetwo nĩ wĩra ũyũ na ngaingĩrio maborithi mũno, ngerwo ndige kũhunjia, na ngoima ngahunjia, ngamba macini hau borithi, na mũico-inĩ ngathiĩ na mbere na kũhunjia.
no ndũngũkwĩra nĩ atĩ ndiagire gũthiĩ na mbere nĩ macio ndanagerera. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga Ruthi akĩra Naomi ndũkaningĩrĩrie nĩ ũndũ niĩ andũ anyu megũtuĩka andũ akwa. Tiga ũguo ona nginya Ngai waku egũtuĩka Ngai wakwa. Tiga ũguo kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngathikwo. Na rĩu kwoguo na kũrĩa gũgatuĩka kwanyu kũu nĩkuo ndatua matua ngũthiĩ. Rũgendo mũndũ etuĩrĩire matua mega na matua ma hinya ndangĩgarũrwo nĩ maũndũ marĩa aracemania namo. Na Ruthi thutha wa gũthiĩ ũũ na makiumagara na magĩthiĩ Moabi, Bethlehem na nyaciarawe. Biblia gĩtwĩra maandĩko ũndũ ndihota kũmathoma mothe nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩ tũrona kwamũkĩrwo kwao Naomi akiuga njetai Mara. Mara nĩ kĩndũ kĩrũrũ nĩ ũndũ nĩ ndũngĩtio mbara gwakwa. Ndarĩ na ciana ndirĩ na ciana, ndarĩ na mũthuri ndirĩ na mũthuri, na rĩu ndirĩ kĩndũ ndĩ, ndacoka kũrĩ inyuĩ oro ũguo tũ. No wĩtigĩre Ngai mũndũ ũtuĩte matua marũmu, nĩ ũndũ ona kũhana ũguo Ngai ndagire gwĩtwo Ngai. Nĩ tũkwenda kũrũgama na Ngai na mũrũgamu mũno, na matua matangĩinainio nĩ maũndũ marĩa tũragerera. Na maũndũ marĩa tũkũgerera tũtingĩaga kũgerera twĩ thĩ ĩno, na gũtirĩ mũtũgirania na kũgerera maũndũ macio. No tiguo mũico witũ wa maũndũ macio. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe makinya Bethlehem nĩ kũheo ũtũũro mwega gũikara ona mako matirĩ na kĩndũ. No ũtũũro ũgĩthiĩ na mbere ndĩrakwĩra Ruthi ĩmwe ũngĩthoma ibuku rĩu nĩgetha wathiĩ nĩ ũkũrĩcokera wega. Nĩ tũramuona magĩthiĩ kũrĩa na agaikara na mũtũũrĩre mũritũ mũno. Na mũtũũrĩre wakoragwo nĩ kwĩmathĩra nyamũ ciĩtagwo macagũro ma ngano. Na agĩkorwo mũirĩtu ũragĩa na mĩhang'o kũmathĩra nyaciarawe, na nĩgetha mũtumia ũyũ ndakahũte. Na rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo etuĩrĩire matua mega marĩa Jacob njiguaga mũkiuga atĩ make a good decision, nĩguo njiguaga mũkiuga na gĩthũngũ. Na rĩu itua rĩa mũndũ nĩrĩo Ngai oimaga thutha. Itua rĩaku na itua rĩakwa nĩrĩo Ngai oimaga thutha. Na nĩ ndĩrakenire hĩndĩ ndĩraceririo museum ya Bible, ndĩrona mũndũ ũmwe professor ũmwe oigĩte thutha wa kũvumbũra maũndũ maingĩ nĩ arĩkirie kũmenya harĩ ũngĩ wĩna hinya tiga ũguo oĩ wĩkaga maũndũ thĩ ĩno. Kwoguo angĩkorwo professor mũnene nĩ ekũvumbũra scientist akavumbũra maũndũ maritũ ũguo niĩ nawe twĩna itua twagĩrĩire gũtua rĩrũmu. Ruthi rĩrĩa aikarire athiĩte na mũtũũrĩre mũritũ mũno, Ngai akĩmũhingũrĩra njĩra. Nũĩ Ngai ndahingũragĩra njĩra mũndũ ũikarĩte thĩ, ahingũragĩra njĩra mũndũ ũrathiĩ. Nĩ ũndũ ũgĩthiĩ Ngai nĩ ahingũraga njĩra nĩ ũndũ getha ũcigerere. Ruthi agĩthiĩ akĩũngania ngano agĩthiĩ na mbere. Mũtũũrĩre wa Ruthi warĩ mũritũ. Mũndũ ũtoĩ kana nĩ akahikio kana nĩ akagĩa ciana. Etuĩra mũtũũrĩre atekuona kĩndũ kĩ mbere. Tũtituaga matua tũkĩonaga kĩndũ kĩngĩ, no tũtuaga tũcũthĩrĩirie Jesũ mbere yitũ. Ũcio nĩwe tũtuagĩra matua. Tũtikoragwo tũkĩona kĩndũ kĩngĩ mbere. Ona Hibirania 12 nĩ ĩroiga tũhanyũke kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ arĩa mahana itu, na twathiĩ ũguo tũteng'erete kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ithuĩ tũticũthĩrĩirie kĩndũ kĩngĩ. Ona tũticũthĩrĩirio Kenya itũ, tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa mwambĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Ũcio nĩwe tũcũthĩrĩirie. Ruthi rĩrĩa acũthĩrĩirie wĩtĩkio wake harĩa ũhana, aikara atarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ akagĩa ciana, atarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kana kwĩ rũciaro rũgoka.
mena mwihoko na muturire wa hinya muno. Matua maria makogo mabata thiini wa mundu, undu wa mbere ni gutua matua urugamite murugamo utangeinaina, urugamo waku. Na watua matua wina murugamu wi thiini wa Ngai, ti matua wi murugamo-ini wa undu ungi, ni ukoraga kwina utongoria wa Ngai thiini waku. Undu ungi utumaga matua ma mundu magacire ni gwitikira kurugamirira matua macio no kehanda thiini wamo ona kwagia thina. Ni uhotaga gukorwo wi mukristo murugamu na mwihandu wega, na mundu ucio ni ahotaga guthie na mbere. Matua ma gatatu, undu wa gatatu ni mundu gukorwo agieterera matua maria atuire uria Ngai ekumutongoria. Na hindi ria muhonoki ahana uguo ni arugamaga wega, na muturire wa mundu ukarigiriria wega. Mundu ugwitwo Ruthi athiete na mbere ona atari mu Yahudi thiini wake, nundu wa matua make ni atuirwo na njira ya gwituira matua. Agicenjio gutuika kwaga gutuika Moabu ringi, agiuka thiini wa Bethlehem kuri andu a Ngai maikaraga, na akigua acio nio ake. Thutha wa guikara kuri andu acio, riu oimite Moabi. Ni matua mundu atuaga kuma mwena uri agoka mwena uyu ona gwikwega. Ni andu angi ndireraga ti mehia makoragwo magiturega, ni ithuĩ turegaga mehia, tukona mehia me haria magitwita, tukamarega tukoiga ndikumeka. Nundu ni njui njira ici igĩrĩ, njira ya mehia riumirira riayo na njira ya uthingu riumirira yario. Ngona njira ya uthingu aria mathire na mbere nayo ni moimiriire wega. Ruthi athie na mbere, maandiko maratuonia atumia Bethlehem ni maikari andu a Bethlehem athuri magithie magicirira muiritu uyu uraruta wira mwega na guteithia nyaciara wira. Akiuga muthiritu uria ndagiriro guikara wika niguo anengerio mundu gwitwo wa Bethlehem wa mamukirire. Na riria amamukirire ni ngurikana ritwa riake Boazu amamukira, agikorwo we mwene ni amahe uikaro, akigia kana ka mbere. Atumia Bethlehem ni mamagatuire Obed, mundu uteregeire ni guciara ciana. Gatuo Obed niwe nyina wa Jesi niwe nyina wa Daudi, kana tiguo? Daudi niwe nyina ithe wao, githe itinyitanire Jusufu nginya Jesu akioneka. Matua mega magituma Ruthi egire ruciaro rwina ngumo na akiandikwo thiini wa Bible. Ni ukwenda uturo waku wandikwo ibuku-ini ria kiririkano, wituire matua magakurehere vaita na marehere ruciaro rwaku vaita. Matua mangituma wandikwo ibuku-ini ria kiririkano, kwina uhoro wi vata na wikeni uria mundu etuagira na maundu maya mangi mothe matigatuteithia. Uhoro wa Ngai wo wiki ni utumaga tukinye kuria twiriragiria, ni undu Ngai ndagite njira. Farai Red Sea hindi iria yahingarite Isiraeli makiuma Misiri, maririra hau nundu maroiga Musa waturutire Misiri nundu wake. Kai utari na maitho wone iriria ni iria, uyu ni Firauni urenda tuingire thina-ini maita meri moria turari. Ngai akimuria murandirira niki? Ukirai thiei na mbere na ni mukuona kuhonokanio kunene kwa Ngai. Ngai ndarenda gutinda ngiuga undu ungi, arenda njukire na iria ni rikwehera. Ukirai ona korwo tari na visa na kiria na nginya green card ya bururi uyu, Ngai ni egukuhe. Rugamai mbeu yaku ona yakorwo ithukite,
Ngai nĩ ekũhingũra njĩra iria rĩehera ona iria rĩ mbere yaku no rĩehere. Etha nĩ mĩrimũ ya kũnyitanwo ya gũkorwo ĩkĩgwatanio nĩ family, Ngai no ateithie ndikagĩe mĩrimũ ya guka nĩ ũndũ iria rĩa mĩrimũ no rĩehere thĩinĩ witũ. No kũhotekeke kuma matua-inĩ maku, no kũhotekeke kũrũgama thĩinĩ waku. Mũirĩtu ũyũ ti Ruth, mũtũrĩre wake ũkĩagĩra na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere, akĩingĩrio mũhĩrĩga-inĩ wa Jesu na agĩtuĩka ũmwe wa hau, mũndũ warĩ wa ndũrĩrĩ Mũmoabu. Ona niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ no tũtuo amwe a ũtũũro wa kĩrathimo kĩa Ngai nĩ matua maitũ. Ngai aromwenda na mũikarie na mũhotanĩre tũgĩtuĩra matua mega. Ndĩ mĩaka-inĩ ndĩrathiĩ na kũu na ndikwenda kũmĩgweta, na niĩ nĩ ndĩreria athuri arĩa akũrũ mĩaka-inĩ ĩno nĩ ndĩrenda kũmonia ũrĩa tũgwĩka. Ndutĩre Ngai wĩra hĩndĩ ĩno. Mĩaka-inĩ ĩno nĩ ndĩrathomithia andũ matarĩ akwa university mahĩtũkĩte nĩ ũndũ nĩ acirika akwa kanitha-inĩ, nĩ ũndũ ndiĩmatehanĩria. Mĩaka-inĩ ĩno Ngai witũ nĩ eharĩirie gwĩka ũndũ, na nĩkĩo wenda ũtũũro wĩna hinya na ũtũũro Ngai yarĩtuonagĩra mwega. Ciana cia Ngai twĩtuĩre matua tũkũgĩa kĩririkano kĩega maitho-inĩ ma Ngai. Ũtũũro witũ no gũthiĩ na mbere. Mũndũ tani angĩkũhe rũgano rwake ũrĩa atũrĩte nĩ ũndũ ndiakorire aciari, ngĩgetuĩra matua ma gũtũũra ũhonokio-inĩ nĩ Ngai, ngĩgetuĩra matua kũmenyekaga TV-inĩ cia Kenya na makanitha-inĩ nĩ Ngai, ngĩgetuĩra matua ma gũthiĩ ũguo nginyĩte nĩ Ngai. Ona gũka bũrũri ũyũ nĩ ũkũmenya twoka, Jacob ndiũĩ kana nĩ ngũhete kaũndũ kau, twahingĩrĩirio kũrĩa kwa immigration kũrĩa gwĩtagwo Seattle, twaikarie mathaa 5. Niĩ gĩthũngũ njigua kamwe no Ngai nĩ mwega, nĩ aratũma ndoka gũkũ kwanyu njigue kĩingĩ rĩu. Rĩu andũ aya ndĩ nao mena pisto haha, magerio maya maratwĩka nĩ maritũ. Ũrĩa ndĩhokete ũraria gĩthũngũ kĩega mũno na mũtumia wake rĩ, nĩ manyitwo mateka. Rĩu acio twamũranio nao, niĩ ndaikio handũ kando, ngĩra Ngai roho ũrĩa ngũhunjagia anjarĩrĩrie rĩu. Ndatwarĩrwo harĩ ũmwe nĩ ndarigie kĩndũ maraigua, ngatondoira kĩrĩa megũkĩigua na tũkĩaga kũiguithania. Twaikaririo mathaa 5 no nĩ ndoimire kuo na ndirĩ ũndũ ndekirwo. Amwe itũ macokirio Kenya twarĩ nao arĩa ndehokete. Niĩ ndirĩ kũndũ ndĩramenya thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ, no mũico-inĩ o aya marangeria manjoire makĩnyumia na nja. Thimũ yakwa ndĩraruta wĩra nĩ ya Kenya, gũkũ ndĩrĩ mũndũ wĩranyita, ndĩnyita Jacob Njũgũna ndiĩmũnyita. Rĩu niĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, no matua marĩa Ngai andongoretie namo ndirĩ ndathĩnĩka mũthenya ona ũmwe. Tue itua rĩega rĩu, tue itua rĩega rĩa mũrũgamo mwega. Ruth atua wega, rũciaro rwake rwarĩkirie wega. Rũciaro rwitũ twenda rũikare wega na mũtũrĩre wa ciana cia ciana citũ. Reke tũgĩe matua mega thĩinĩ wa Ngai, na mũtũrĩre wa mbeũ itũ na witũ ti gũthũka ũgathũka na ũkagĩra. Mũndũrũme ũmwe ngĩthiĩ kũrĩkia nũndũ ona kĩgumo tũtihunjagia mathaa maingĩ, ndĩna aruti a wĩra na aruti a wĩra ũcio ingĩhunjia mathaa maingĩ, ũngĩerio akarugĩre mũthuri wake, ingĩikaranga nĩ ekoya kabeti akiumagare na ti kwenda. Rĩu rĩ Ngai witũ nĩ Ngai mwega na Ngai wĩkaga maũndũ manene na arutaga wĩra. Ndĩrenda kũrĩkia njuge ũtũũro ũyũ ciana cia Ngai, mũndũ ũmwe waikarĩte toguo tũikarĩte wetagwo Petro arĩ na Mwathani, akĩvara Mwathani ũrĩa mamumaga thutha. Twaheirwo nake akĩrutanĩria akĩhunjia injili nĩ ũndũ nĩ aigua gũkũ thĩ ti gũthĩnĩka, oro na igũrũ aikare wega. Rĩu rĩ matua maitũ tũtituaga tũikare ũru gũkũ thĩ, matua maitũ tũtituaga matua
atĩ nĩgetha gũkũ tũthĩnĩke, no kĩĩrĩgĩrĩro kĩa matua maitũ nĩ wega tũgaikara na mbeũ itũ. Biblia ĩkoiga arĩa marĩ mwena ũyũ wa ũmotho, arĩa marĩ wa ũrĩo, matua merio mwĩ kũrĩa thĩ ũrĩa mwanjĩkaga na ũrĩa mũikaranagia na andũ na mũkandutĩra wĩra. Ikarai ũthamaki-inĩ ũrĩa mwekire atĩa. Gũkũ thĩ twagĩa matua mega nĩ tũgũikara wega. Gũkũ thĩ twaikara wega na matua mega nĩ tũgũtũra mũtũrĩre tũtongoragio nĩ Ngai. Either nĩ ũtongoria wa mbia, either nĩ ũtongoria wa wĩra, Ngai nĩ egũtũhe njĩra. Either no wa ciana ici itũgiaga, Ngai nĩ egũtũhe wĩra. Ngai witũ aromũrathima. Ngĩthiĩ kũhoya, he rwĩmbo rũinagwo na nĩ ngũrũhutia hanini. Nĩ kiugo gĩaku ombire ona igũrũ tondũ kĩhinya kĩamomorire Jeriko hĩndĩ ya Musa gĩatuire njĩra iria Isiraeli ũkĩmahonokia kũrĩ gĩtũhonokie matukũ-inĩ maya Ngai nĩmoigire nĩ gũkagĩa thĩna mũingĩ ngoro nĩ kwenda ĩno mwĩrĩ ndũrĩ na hinya Ngai wa igũrũ ndũkana tũtiganĩ ciana igaciarwo ikahana ta cia mũrũthi mũtũra muoyo ciana ici gũkũrĩra kĩrĩro gĩthĩno ta kĩrĩa kĩarakeri rĩrĩa rĩrire kĩrĩrĩra ciana ciake Ngai tũteithie matukũ-inĩ maya Ngai nĩmoigire gũkagĩa na thĩna mũingĩ ngoro nĩ kwenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya mũtũra muoyo ndũkana tũtiganĩ Isiraeli ona mona thĩna mũingĩ nĩ makinyire bũrũri ũrĩa warĩ nawe tũteithie tũrũe na tũhotane. Ngai aromũrathima. Tuai matua mega na Ngai amũtũrie. Rogamai tũhoe. Tuai matua mega marĩa Ngai angemũrathima. Tafadhali tuendapo kuomba, no ũkorwo wĩna matua maingĩ ma ũtũũro, ciana-inĩ, ũtũũro-inĩ, no matua mega na maingĩragia Ngai mũtũũrĩre-inĩ ũcio. Na Mungu anakuwa msaada wako kwa maisha iliyo mbele yako. Tafadhali inua mikono tuombe tu mbele za Bwana. Inyanyua mkono mbele za Mungu na tuweze kumuomba Mungu. Mungu Baba wetu mtenda kazi pamoja nasi. Ninaombea jamii ya kanisa lako wale umeokoa. Wamekubali kukata kauli ya maisha yao. Baba wetu watazame, Baba wetu vile wanyanyua mikono yao, Baba wetu mbele zako. Ithe witũ wao hetũkĩte ũmenyi witũ na ũũgĩ witũ. Nĩtwahoya ũtũtongorie no tauku wako. Tuongoze kwa kauli yako Bwana. Tuongoze kwa nguvu zako Bwana. Saidia jamii hii ya kanisa hii. Uliwaleta nchi hii Baba wetu wakuhudumie. Wamarehire bũrũri ũyũ makuhunjie. Mahe hinya maita merĩ. Matirere gĩthithi gĩaku ũthiũ marĩre tha ciaku cikare igũrũ rĩao. Matongorio tekũmatiganĩria Ngai. Ithe witũ kĩrathimo gĩaku gĩikũrũke. Tore ibuku rĩararia atĩ arĩa tũkarathima nĩ arathime. Ndamarathimĩra ũtũũro wa bũrũri ũyũ. Ndamarathima gũikara mena matua mega. Ndamarathimĩra kũrũgama nawe Ngai. Ndamarathimĩra ona rũciaro rwao thutha wa kũrũgama nawe. Ũrwerekeria ũtũũro-inĩ wa gũkũgoca. Mahande mbegũ ya ũhonokio. Mahande mbegũ ya kiugo gĩaku. Mahande mbegũ ya gũtũũra magocaga. Twahanda gĩtina kĩrũmu thĩinĩ wa nyũmba ciao. Gũtũũre mbegũ ya ũhonokio. Gũtũũre mbegũ ya gũkũgoca. Nao matikarĩra wage kũmateithia. Nĩ ũndũ wĩ Ngai witũ. Ndahoya rĩu ũkorwo hamwe nao. Ũmanyite na njara yaku. Ĩrĩa ĩtagandaga ũmateithie Ngai. Mahingũrĩre mĩrango ĩrĩa ĩngĩhingara. Mahingũrĩre kũrĩa guothe maiguaga makĩenda gũkinya na ti akinyu. Mahingũrĩre maũndũ marĩa maiguaga maremete. Thirikari nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkaga kũmahingĩria. No we Ngai wĩ makĩria ma maũndũ mothe. Ĩka ũndũ mwerũ maica-inĩ mao.
ĩkondwo mwerũ ũtũũro-inĩ wao, nao makũgoce moigage nĩwe Ngai, we nĩwe ũtwĩkagĩra maũndũ, nĩkĩo ndamaiga moko-inĩ maku. Ahoya ũtugi waku gĩtũmi gĩa kũmarehe gũkũ kĩho, na rĩu nĩ mambĩrĩirie gũgũtungatĩra, nĩkĩo mokĩte nyũmba-inĩ yaku. Meciria maya mecirĩtie, Ngai witũ twarana hamwe nao, mahumbĩre na ũgitĩri wa thakame ya Jesũ. Mĩrimũ ĩragĩo ĩkoraga andũ, magitĩre Mwathani. Maũndũ maranina andũ bũrũri o wothe na thĩ ng'ima, magitĩre Ngai. Mĩrimũ yũkaga ĩkaga ndawa, magitĩre Ngai na mbeũ yao. Twahoya kũgacĩra kwao, ũmagitĩre nĩ ũndũ wĩ Ngai witũ. Ithe witũ Jesũ Kristo, rĩrĩa warĩ gatarũ-inĩ wahoreririe iria, horeria aya Mwathani me bũrũri ũyũ, mahorerie maica mao, ũtũũro wao tuĩke wa kwagĩrĩra. Ndamendera kĩrathimo na mbeũ ya ũhonokio, na gũgũcũthĩrĩria na gũkwĩhoka Ngai. Arĩa marĩ na mathĩna ma mĩĩrĩ, mahonie Ngai. Arĩa mena mathĩna ma moritũ mbalimbali, mahutie na ihutia inene. Ngai wa kĩgongona, harũrũka mĩaka-inĩ ĩno o ĩrĩa ũhete mũndũ, nĩgetha ũmateithie Baba. Gĩtĩo na ngatho nĩ ciaku. Ndũkanereke ũmwe orĩre bũrũri ũyũ, ona mbeũ yao ndĩkorĩre bũrũri ũyũ, matuĩke a kũingĩra na kumĩra ona maũndũ marĩa maraigithia mabũrũri-inĩ mangĩ, ona bũrũri-inĩ wao, matikanangwo nĩ ngoma. Tuĩka wa kũmagitĩra. Twahoya ũgitĩri wa thakame ya Jesũ, wahifadhi kwa maisha yao, wahifadhi kwa damu ya Yesu Kristo, wahifadhi wakati unatembea pamoja na wao, maana wewe ni Mungu wangu. Nalishukuru jina lako, maana wewe ni Bwana. Hii kanisa kupitia mtumishi wako na watumishi wanaohudumu pamoja na wao, na pamoja na viongozi wa kanisa, Bwana wangu, wainulie mkono wa ushindi, roho wa kufungua makanisa, roho wa kupendeka, wakupata kibali ya kukubalika mahali popote waendapo. Bwana umaufungulia. Bwana tunalishukuru jina lako. Watembelee, maana wewe ni Mungu. Watembelee, mfano wewe ni mfalme. Twalishukuru maana wewe ni Mungu, na utashidi kuwa pamoja na wao, Bwana wa majeshi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi tunaomba. Amen. Hebu tukae chini tu. Ninashukuru Mungu kana ndakena nĩgũkorwo hamwe na inyuĩ tũigua makanitha ma gũkũ rĩa mbere gũka, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũteithia. Na ndathiĩ Kenya nĩngũingĩra TV-inĩ ya Inooro, nĩngakorwo ngĩkenera mũno ngiuga kũu nĩ ndaigua andũ marenda mahunjĩrio na Gĩkũyũ. Na nĩnjũĩ nĩ ũndũ andũ nĩ maragia ũtiganu aya manoka bũrũri ũyũ, koguo no nyende itanacoka kũu, nĩ ũndũ ndiũĩ kana nĩngũthoma na inyuĩ ibanda ĩngĩ, no mũhe ngeithi. Wega wa Ngai ũmũkinyie kũraihu, ingĩkwĩra ũrĩa Ngai andwarĩte na ũrĩa hunjĩtie, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda mũgae na mbeũ yanyu. Wega wa Ngai na wega wa Mwathani na roho wa Kristo na wendo wake nĩguo ndamũrathĩra ũikare igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tumuhorere roho ya gĩikara thĩ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nĩ gĩkeno gĩakwa ona kũhunjĩrio rĩngĩ nĩ mũndũ kana nĩ bishofu ũnderete akarera my mom akahonoka. Ona ũguo arakiuga making good decision, his decisions is what we are standing by. The decision he made to continue to preach and to preach the gospel. My mom stood, I am standing, Apostle has testified, he's standing, his dad is standing. And so we bless the Lord for the work that you're doing, Bishop. The Lord continue to bless you and strengthen you, you and your family, and even the church in Kenya. Amen. Amen. Do need to go transition. How hage to a baby dedication. No, before that, negwada weta
Miss Joyce. Miss Joyce Muthoni angĩkorwo ĩ hau thutha. No, hau harĩa. Oka. Amen. Hallelujah. Nĩ mũĩ Miss Muthoni niwe ũkoragwo gũkũ agĩtũteithia na ciana kũrĩa downstairs na agagĩtũteithia na kũina haha. Rĩu ena ũhiki kana tiguo? Amen. Ena ũhiki areka kana nĩonete mũndũ. Amen. Na tũgagĩkorwo na gĩkeno kĩingĩ. Amen. Amen. Nĩarahikia mũndũ gwĩtwo Gideon. Nĩ mũkĩoĩ Gideon okaga ibada wengĩ. Rĩu no kũ announce ndĩrakĩ announce nĩguo mũkorwo mũkĩmenya. Amen. Na tũikare tũkĩmũhoyagĩra. Amen. Tũmũhũrĩre roho. Amen. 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 Hallelujah. Ũguo noguo. Thank you. Thank you so much. Amen. Amen. Hallelujah. Nĩ gĩkeno gĩitũ. We love you, Joyce. We love you and Gideon. And the Lord continue to bless you even in the new season that is coming. At this point, Negweta, our family here, dad and mom and the child, karibuni, karibuni. Tukaribishe this family. Amen. When Jesus was born, even him, he was taken to the temple. And so, like Bishop has said, it is a good decision. And we bless the Lord even for these decisions that you guys are making. Amen. Haya. Okay, negera apostle. Amen. To you, parents, do you acknowledge that Grace Blessed Jerry is a gift from God? Do you commit yourself to praying and raising Grace Blessed Jerry in the ways of God? Do you commit yourself to providing, protecting, and leading Miss Grace Jerry Blessed until she matures before God? Amen. Now to the church, do you accept to pray for them and to help them in any way possible to raise Miss Grace Blessed Jerry? I need to hear a louder yes. Amen, amen, amen. Now I'll give you amen. Let us pray for Miss Blessed. Everlasting Father, I thank you and I honor you. Father, you said that all children should come to you, O Lord. So we receive Miss Grace Blessed Jerry in your house. And as she's called, her name is blessed, she is also blessed. I speak the blessing of the Father over her. I speak the blessing of this house over her, that she shall continue to grow and mature. Father, that you may strengthen her in wisdom, that you may grow her in stature, and also favor her, O King of glory, with both men and you, O Lord. I thank you, everlasting Father. I speak a covering over her. I pray that you may continue to hide her under your unapproachable light. Thank you, everlasting Father. I pray, O Lord, that even as Bishop has said, that she shall be hidden, O King of glory, my Father and my God, that this seed, O Heavenly Father, shall mature, O King of glory, and she shall be a blessing even to generations to come. May she make great decisions even as she grows. Thank you, everlasting Father, even for her parents, O Lord. Oh, how I pray for strength even in their marriage, O King of glory, that in all their decision making, O King of glory, they shall be pleasing unto you. Thank you, everlasting Father, for this child. I receive her in your house in all thanksgiving. Amen, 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 amen. Let us celebrate. Church, I present to you Miss Grace Blessed Jerry. Hallelujah.
still learning. Amen. Kanitha mori okuo mbere yanyu nĩ niĩ na family yakwa ĩtagwo Irũngũ Mũthoni na Njeri. Reke tuge nĩ thengiũ no kwa hamwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo mwaka witũ wa mbere na tũrarathima na kana. Asante sana. Jesu ni tugukugosha we Jesu Jesu gatu rumekagai Jesu thakame yaku etheragia mehia twakugogosha Mwathani gĩtũmi kĩa niĩ Sheniho ne koduta motodoine wa mehia kogea hotire kwerutanie kana dutone morata Jesu ni tugu gokugosha we Jesu Jesu gaturumeka Jesu thakame yaku etheragia mehia twakugogosha Mwathani. Hallelujah. Amen. Ithuĩ nĩ tũkenetio nĩ Ngai nĩ gũtũrathima na Baby Grace makĩria agatũhe mwaka wa mbere kuma tũhikanie twahikanirie like the same 24 last year na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Tũkoretwo na ma challenges no Ngai nĩ atũteithĩtie na tũkona ũhoro wa marriage nĩ design ya Ngai na nĩ tũrakena nĩ ũhoro ũyũ na tũgakena nĩguo athiĩte na mbere na gũtũprovidera. Thank you Apostle nĩ ũndũ wa seminar ĩyo mũrathondekire you in the spirit nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere gũikarania kandũ nĩ challenge no nĩ ũhoro mwega na Ngai nĩ atũteithagia. Nĩ tũrakena ana nĩ ũndũ wa Father's Day ya Irũngũ ya mbere koguo twĩna maũndũ maingĩ ma gũcokeria Ngai ngatho ana gũthiĩ ana kwĩhingũra mwana ndĩronire ti ũndũ wa kawaida no ũthiĩ kũu na maũndũ mangĩ ma happen no Ngai nĩ arahonokirie na njokerie mũthuri wakwa ngatho nĩ kũndugĩra na kũndora na ngacokereria na ngahona wega. Ngai atũre akũrathimĩte na nĩ thengiũ wa Mam Skyline atwĩra tũmwendage na tũkamũcokagĩria ngatho nĩ muoyaga itemi inene tondũ rĩu niĩ ndamakaga ngarigwo rĩu gũkũ ndirĩ na mũndũ witũ ndirĩ na mami witũ ũgathiĩ atĩa no agĩkĩra iratũ icio cia gũkorwo mũthuri na mũciari na Ngai agwĩkage maũndũ mega na twĩna kĩheo tũkũhe kanitha ya dedication na Thanksgiving. Thank you. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamũkĩra Grace na kĩheo gĩkĩ o ta ũrĩa Jesu arehirwo na ndutura. Ngai witũ ũrathime Grace na Irũngũ na Mũthoni tũrĩa ũmekĩte wega. Guoko gwaku kwa hinya gũtũre igũrũ rĩao kũmenda na gũtũma Ngai ona igongona rĩrĩ maruta rĩtũre rĩrĩkanĩtwo mbere yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoana gwĩtĩkia. Amen. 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 Thank you so much. The Lord bless you. Rĩu nĩ tũkũrekera Bishop aikũrũke kĩanda gakanyua gacai tiguo tũkĩmũhũrĩra rũhĩo nake akiuma. Amen. Amen. Ndĩrarora ũguo ngona andũ makenete, ngarora ũguo ngona andũ makenete na nĩ ngaihũrwo nĩ gĩkeno. Amen. Kwĩna announcement igĩrĩ ithatũ ingĩenda gũtũririkania. Next week twĩna conference ya youth
na nĩngwenda kũmũririkania tũkoragwo na ibada ĩmwe ya thaa ithano, koguo mũkĩririkane. No ũngĩkĩigua no ũrenda gũka o yaku ya thaa ithatũ-rĩ, no ũke, mĩrango nĩ ĩkoragwo ĩ mĩhingũre, ũkĩhoe. Ona ũngĩenda kũruga cai no ũruge, gũkũ nĩ mũciĩ. Amen. But ibada igakorwo ĩmwe ya thaa ithano. Tugakorwo na Thanksgiving service bado, so ũngĩenda kũregister no register na niĩ, no register na Pastor Isiche, na nĩtũgathiĩ na mĩbango ĩyo. The other thing nĩ twarĩkanĩire nĩ tũkarehe kĩheo kana means of help to a lady, the chaplain Mary. Chaplain Mary nĩ arũgamire haha na akĩhoya ũteithio wa kũhota gũteithia a lady that we know in the community, and she comes to church. So if you had prepared something, this is your time to do so. Au nĩngũria Daudi, Mr. David Wanjohi, thank you. Ĩyo nĩyo cash app number, angĩkorwo nĩ ũkwĩharĩirie, no angĩkorwo nĩ ũkwĩharĩirie na kĩndũ kĩnini, nĩngũkũnengera basket na macaria no atũteithie nayo. Amen. Amen. Hallelujah. Okay, angĩkorwo nĩ wikĩtie no sawa, no angĩkorwo nĩ ũgwĩbangĩte gũka nacio ũmũthĩ, I want to give you this opportunity as well. Amen. Amen. Hena mũndũ ũngĩ? Wonderful. Haya. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. The Lord bless you. The Lord do you good. Thank you. And the Lord continue to grace you. Amen.